Tikinoga nĩ gũgũtĩĩa Mwathani, tikinoga nĩ gũgũthathaiya hamwe na mũthikĩrĩria witũ tũrĩ gũcokeria Ngai. Hallelujah. Ngai mwene riri twagũthathaiya twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya. Ngai mwene riri thathaiya twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya. Ngai mwene riri twagũthathaiya twaruta thũmbĩ citũ twagũthathaiya. Ngai mwene riri twagũthathaiya Warutado besito, tagonada.
togodada ye warutando beshito Negua togodada ye mwana warutando beshito Hallelujah Wanaochokelea Bwana.
Akejereria maodo majiguithitie guoya akejareria utheri wake akejareria thoni maguru makwa agekera hinya agethara ugwati-ini arogoririe Jehova nake akenyamukiria akejereria maodo majiguithitie guoya akejareria utheri wake akejereria thoni maguru makwa agekera hinya agethara ugwati Samai mwone Ngai nĩ mwega Samai mwone akejehereria maodo majiguithitie guoya akejareria utheri wake akejehereria thoni maguru makwa agekera hinya agethara ugwati-ini Samai mwone Ngai nĩ mwega Tiagaga keno Samai mwone nĩ mwega Samai mwone Ngai nĩ mwega Samai mwone nĩ mwega amwetigeri matiagaga keno Samai mwone nĩ mwega Hallelujah Samai mwone Hallelujah Hallelujah
Riana Nario ihi Arikinye Riake ha Namaidori Igo Igeki Egodira Yaroho Yaroho Godaidana Narihida Darekinye Yake ha Namaidori Jodere Jodere Yekafiro Taradima Taradi Morogaro Wagoro Wagoro Shariaderu Roaki Yekwabata Jodere Jodere Yekabiro Hallelujah Taradi Morogaro Wagoro Wagoro Shariaderu Shariaderu Roaki Yekwabata Yeguo Hallelujah Rohare Namaidari Akerere Ragoro iria Siagete Ehokeku Eohaki Ekwabata Rohare Rohare Namaidori Ragoro iria Siagete Siagete Wehokeku Roaki Yekwabata Jodere Jodere Yekafiro Taradi Morogaro Wagoro Wagoro Shariaderu Roaki Yekwabata Jodere Jodere Yekafiro Karadima Karadi Morogaro Wagoro Wagoro Shariaderu Roaki Yekwabata Marori Nemoneku Twetere Ire Mwadani Namoga Moa Shoro Rohaki Yekwabata Marori Marori Nemoneku Twetere Twetere Yemwadani Namugabo Namuga Dewa Shoro Rohaki Yekwabata Jodere Jodere Yekafiro Karadima Karadi Morogaro Wagoro Wagoro Shariaderu Hallelujah Roaki Yekwabata Jodere Yekafiro Karadi Morogaro Wagoro Sharia
atheru roho akirie kwambata Kamoige woko nĩ mũciĩ matigire matuthika nĩguo tũhuke makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ tĩri watũnungĩrĩra tũgĩkunũka na matirĩ metĩkia atĩ twĩ mbeũ ya Ngai njĩtagwo Lucy Ng'ang'a na nĩ nyendete Kameme FM nĩ tondũ nĩ kau ka mũingĩ karĩa gatũigaga kuo mahinda me mothe. Friday night tukareherwo kĩgoco kĩmũrutio nĩ Paul producer tukagoca Ngai tukamwambararia tukamũtũgĩria nginya tukaigua nĩ twahe Ngai witũ ũgoci ũrĩa endete. Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha Preparo tare roi noarenge, agotire mono gyoro.
guothio Tuonana nake thiũ guothio Kanindĩra ruo nake Tuonana nake thiũ guothio wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu Ndikite muno nginya ngatuo maritwa eno itura rĩanyu rĩrĩa Ngai akũigĩire ndona makũmena no agakuhe ihinda rĩakinya Ngai nĩgatũma maũndũ mũthemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria makĩkũrathime ihinda rĩakinya Ngai nĩgatũma maũndũ mũthemagĩrĩre na gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ kamũgiria makĩkũrathime wapishangwe na vigelegele kwa Yesu
gĩtũtara arũkagĩrĩria makinya maitũ Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ roho nĩ ngũthiĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ Tũtigũikara tũhana ng'ondu Agagĩtaikare na mũrĩithi roho nĩatũthaithanagĩrĩra agatũtaĩra agatuonia njĩra Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ Gũtigĩtigĩra nĩarĩũkaga atuonia njĩra ngarĩonwo nĩ nderikana kĩana kĩa mũrũthi Gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ gũthiĩthiĩte nĩ gũthiĩthiĩte Kinyũkithĩtio nĩ roho no ngũthiĩ Rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Agĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu amwarĩirie rĩngĩ igai-inĩ oneo yarĩ njĩra yaku Firaũni rĩrĩa aregire kũrekereria Isiraeli moragire marigithathi oneo yarĩ njĩra yaku Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Ndoire gĩthima-inĩ ndĩ mwotu mũraika wake oituge maĩ gaga mũndũ ũngĩnjikia kuonyone wega ĩti mũraika gũka no njĩra ĩmwe onawe ngwĩre ono njĩra ĩngĩ kĩhinga kũya no njĩra ĩngĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ĩti Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka wapisha kwenda vigelegele kwa Yesu Nitaboya kamemeka yukamoge Otuko wako moshangai na kumwambararia Hallelujah
nĩũndũ wa ũhoro wa ma gĩcokagia ngatho nĩ ngwatanĩro yao nĩũndũ wa kũmwenda nao makamwenda Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩ wa kũgwatanĩra atĩ ũhoro wa ma kũnjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Uri ngwatanĩro na mũkenyia ĩkaicionereria cia Mwathani Jesũ amũrute mbere ĩtuĩke igongona Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhera na nĩ ũhoro wa ma kũnjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Rũciaro rũrũ na muoyo tũrĩku ũtangĩcungĩka maũndũ-inĩ mothe Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra cia Mwathani Jesũ amũrute mbere ĩtuĩke igongona Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho akamũhoera ngwatanĩro ĩrotũũra na wendo ũingĩhe wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũhunjia ũhoro wa ma na kũrũĩrĩra Wakwarena itũra rĩa Jeriko rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene rĩarigicĩirio na rũthingo rũnene rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka hinya wa Jehova mũnene wa ita Mokoine maku Joshua tiga guoya Rumirira uria wothe ngũgwatha Rumirira uria wothe ngũgwatha Rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka hinya wa Jehova mũnene wa ita
gatano nginya gatandatũ mũgwanja Jehova kĩonania mũgwanja Jehova kĩonania rũthingo rwarĩ rũnene rwa Jeriko rũkĩmomoka hinya wa Jehova mũnene wa ita rũkĩmomoka hinya wa Jehova mũnene wa ita iwe Emmanuel mweki wa mbaya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya iwe Emmanuel mweki wa mbaya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya iwe Emmanuel mweki wa mbaya gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya wabishangwe kwa hiyo kinya mwizo wendo kinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya kinya mwizo wendo kinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ithuĩ twakinya mwico wendo kinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ikĩra gĩaku kĩndindĩkagĩra gũciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri nayo ngiri ikũmi igũkwa gwaku kũndindĩkagĩra gũciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri nayo ngiri ikũmi Ĩndĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ĩndĩ ũndũ ũrĩkũ mũritũ harĩ we gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya njamba ya ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya njamba ya ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya kĩrĩa gĩaku kĩndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri nayo ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri nayo ngiri ikũmi ĩndakinya mwico wendo kinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ĩndĩ twakinya mwico wendo kinyaga gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ĩndĩ njamba ya ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya ĩndĩ njamba ya ita nĩrĩo rĩĩtwa rĩaku gũtirĩ kĩrĩma kĩngĩkũgitĩra hinya gĩokĩra gĩaku kĩndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri nayo ngiri ikũmi guoko gwaku kũndindĩkagĩra thũ ciakwa ikamomoka mwena ũyũ ngiri nayo ngiri ikũmi wabishangwe na vigelegele Rucia ngoro yakwa nĩcingĩahotire tiga wanjaragĩrio kanjĩraga atĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri nyendete ũrĩa wĩkaga arata aku ũmaithũragĩria itho makũmenye ciaro ciao ciothe nacio nĩ ndathime igũrũ rĩa maũndũ
maundu mothe we wingai ikaga magegania uiyurite hinya na nikio ngoro yakwa iyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Kwana unitega Otire kendo kega ingĩhoya njage Tondũ wĩ mũheri wa indo ciothe njega Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũre gĩkeno Igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai Wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya Na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno Nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri Maithũragĩria hitho makũmenye ciara ciao ciothe nacio wĩna thime igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wahũrwo itũra-inĩ rĩa athene etereire cira na Timotheo nĩaiguire ũru ona gũkĩhoywo Oyana na itũra-inĩ rĩa anene Oyana na itũra-inĩ rĩa anene Ĩtie maũndũ arĩ itũra-inĩ rĩa anene etereire cira na Timotheo nĩaiguire ũru ona gũkĩhoywo Oyana no itũra-inĩ rĩa anene Oyana no itũra-inĩ rĩa anene Ĩkĩona gwagĩthiĩ kwaria na Ayahudi andũ arĩa meamũrĩire Ngai ethunaga irio nĩ ciũngano-inĩ o mũthenya matoria mũhianano o mũthenya matoria mũhianano Gĩtĩ kĩama kĩa athuri gĩkĩ mũnyita rĩrĩa gĩtagwo kĩama kĩa arĩa mago gĩkĩmwĩrĩirie tũrenda kũmenya ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana ũhoro ũyũ mwerũ ũkũrutana Gĩtĩ kĩgongona kĩanyu nĩ kĩandĩkĩtwo gĩkĩ nĩ kĩa Ngai rĩtwa ĩyo rĩrĩa mũhutagia mũtekũmenya nĩkĩo ngũhunjia nĩguo mũmĩmenye nĩkĩo ngũhunjia nĩguo mũmĩmenye Ĩtie maũndũ arĩ itũra-inĩ rĩa anene etereire cira na Timotheo nĩaiguire ũru ona gũkĩhoywo Oyana no itũra-inĩ rĩa anene Oyana no itũra-inĩ rĩa anene wabicongwe na vigelegele kwa Yesu Israeli ni maremeire
Jehova makĩhoya Ngai gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai andũ arĩa Ngai atene nyũmba ya Isiraeli nĩ maremeire Jehova makĩhoya Ngai gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru matũrire Babuloni mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia matũrire Babuloni mĩrongo mũgwanja makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu ĩhoerwo Ngai nĩ matahanĩirio mwene ithandũkũ rĩa mathĩ Jerusalemu ĩhoerwo Ngai nĩ matahanĩirio mwene ithandũkũ rĩa mathĩ gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno Ihinda ruo rwarĩ rũnene rwanagatarwo Danieli akĩrĩra mũno Ihinda ruo rwarĩ rũnene rwanagatarwo gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru gĩtayo no gwakĩrakara matiganĩria marĩ aingĩ mahĩtagwo nĩ Nebukadinezaru mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki kaiyũrĩ njamba citũmũrango ũtakahota kũhingũrwo ĩni mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki ĩni mũtikahumbwo kanua na ihaki ĩra ya andũ othe Jehova nĩ mwaki ĩni kaiyũrĩ njamba gĩcũmũrango ũtakahota kũhingũrwo ĩni kaiyũrĩ njamba gĩcũmũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai akanyũmba yothe arĩkia nĩambĩkĩrire mũrango mũrũmu Ngai akanyũmba yothe arĩkia nĩambĩkĩrire mũrango mũrũmu Ngai nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ andũ arĩa ng'andu na arĩa maramari Jehova nĩagata ĩkariko andũ arĩa aganu na arĩa maramari Ngai nĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ Ngai nĩ njamba
mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Na mũthamaki Jesũ ndagacioya, igũrũ ciothe ciĩtagwo ihaki, na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Kayũ nĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũ nĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Gũtonderwo nĩ atheru na araika, nĩwe kĩhingo gĩa thĩ na igũrũ, gĩa gũtonderwo nĩ atheru na araika. Kayũ nĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kayũ nĩ njamba, Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai twambararia Ngai Kayo kamoige adore marato dikhereria mekore Eldoret 101.9 ona korea mero adona nyuki tuende sana watu wa Nairobi adwa mero koga Shanghai hai 1 2 3 4 Jesus. Kameme kayo kamoige woko nĩ mũciĩ. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Ũyũ nĩ mpendwa Ben Gĩthaĩ na nĩ nyendete kameme kayo ka mũingĩ mũno mũno. O mũthenya wa Friday thaa 4 ũtukũ Faulu producer nake ma atũrehagĩra kĩgoco, tukagoca Ngai, tukaigua ta tũrĩ o keca-inĩ. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnacio. Kameme kayo ka mũingĩ mwago tosha. We mũhũri biacara, mama mboga, mama duka kana ona mwendia wa iria. Rĩrĩa wĩra waku wacoka thĩ na nĩ ũrenda kũ-boost, ndũkamake tondũ M-Shwari eho nĩ ũndũ waku. Na rĩu nĩ mongereire mũigana wa ngombo ĩrĩa ũngĩona. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ.
Jehova niwe muriithi wakwa ndire kindu ingiaga atumaga njarahe urithio-ini uri nyeki nduru andongoragia mai-ini mari na uhuruko ni ariukagia ngoro yakwa akandongoragia njira-ini cia uthingu ni undu wa ritwa riake ona ingituika ni ndirahungurira mukuru-ini uri ndumata ya gikuo ndire ugwati ngitigira ni gukorwo uri hamwe nani thiari waku na muthegi waku ni cihorera niguo gwikira Jehova niwe muriithi wakwa tarugambi rwa thimu yaku hihinya *860*380#. Maguta ma Shelf Well Save rĩu mathondeketwo na mũbango mwerũ na wa kĩrĩu magateremio na njĩra njega makĩria gũtigĩrĩra atĩ nĩ ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o harĩ itangi. Kũmenya maingĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ. Kabla ya jua kuchomoza, tayari tuko kazini tukichambua vichwa vya habari. A new investigation by BBC Africa. Mr. Speaker, we lost many young people. Tukifuatilia biashara na kutafuta habari asubuhi na mapema ili nawe uanze siku yako ukiwa mbele ya dunia. Kufahamu, kuhamasika, kutenda. Hiki si tu kipindi cha asubuhi, ni nafasi yako ya kwanza kushinda siku. Amka Kenya, Jumatatu hadi Ijumaa saa 12 hadi saa 4 asubuhi ndani ya K24 TV, pia live mtandaoni. St. Bridget Hospital, Kiambu Town, nĩ maragwĩtĩra pregnancy fair event ĩrĩa ĩgakorwo Jumamothi tarĩki 28 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ nginya thaa 10 hwaĩ-inĩ na ĩgekĩkĩra thĩinĩ wa St. Bridget Hospital grounds. Nĩ magakorwo na free services ta maternal health and nutrition talks, gynecologist consultation, mental wellness session, Lamaze sessions, Zuba dance, photoshoot na gift hampers, SHA registration, raji na mangĩ maingĩ. Oho, nĩ magakorwo na 50% discount harĩ ultrasound. Nĩ ũkeyumĩria thĩinĩ wa pregnancy fair event Jumamothi tarĩki 28 mweri ũyũ tũrĩ. St. Bridget Hospital Kiambu ĩkoragwo harĩa Dumberi Road kũrigania na Sakina Gas Petrol Station mita 100 tu kuma Kiambu Mall. Oh, great! Mwezi huu wa Juni, dimba kubwa kabisa la Club World Cup limewadia. Ni 2025 FIFA Club World Cup. Timu 32 tajika, siku 30 za mechi kabambe, dimba la kutamba kila bara. Usikose. Lipia subscription yako ya miezi miwili upate free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Lipia subscription ya DT8 Smart Bouquet kwa shilingi 1199 ama DTT Basic Bouquet kwa shilingi 749 pekee. Unaweza kununua DTT Star Times Decoder kwenye maduka yetu na wauzaji wetu nchi nzima. Tumia *858# kwa self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times Sports, beyond passion. Star Times, furahia maisha kidijitali. Urumwe witũ nĩguo hinya witũ tũrĩtagema. Gĩkũyũ, Embu, Meru, Kamba. Rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩa gũthondeka rũciũ rũrĩ na ũgacĩru na kũrehe ũrũmwe kũrĩ andũ othe. Nĩtũnyitane moko tũrĩtagema na tũrũmie ũndũire witũ. Tũhĩmbĩrie thayũ na tũrehe mĩeke ĩrĩa yothe ĩngĩonekana kũrĩ we. O harĩa hothe ũrĩ, wĩyandĩkithia ũmũthĩ. Kwĩyandĩkithia hihinya *4837777#. Ririkana, kwĩyandĩkithia na kwerũhia ũmemba waku no ciringi 100 tu. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme Kayo ka Mũingĩ niĩ ngetwo Fauru producer. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa digital. Asante sana na ngatho cia mwanya kũrĩ inyuĩ mũratũthikĩrĩria inyuĩ mũratwandĩkĩra kũrĩa gwa 20014. Asante sana. Ona inyuĩ mũratwĩrorera kũrĩa live mwena wa Facebook, Stacy. Yes, mwena wa Facebook andũ arĩa marauga nĩ mararathimwo mũno nĩ kĩgoco. Hena mũndũ ũgwĩtwo Jeff Shege, hena Mustafa wa Garariga nduka-inĩ asema tuko mitamboni sana. Wakeiro wa Murera MK arauga Paul salimia hiyo team sana, ni maratũrathima mũno. Eliza Warish auga
Ondekera twaraba tugoce. Amen. Gladys Njoroge ni amugeithia muno. Twageithika sana. Kairetu ka Mugane arauga kigosho imekuwa best. Gakunga wa mama arauga atiri ni turarathimwo muno ni show ino. Ni amugeithia muno ekerea-ini mathioya. Twageithika sana. Hena Charles Kafukafu. Oh yes. Magi Kanimo na keuga tuned muno Makongeni Thika, Jeff Chege, John Kuria, Benson, John te ako tuned sana. No message cia Facebook itengeraga. Anishi arauga kigosho iko top. Gideons. Arauga tuned muno Makoyo. Jason Jogu onake ni akugeithia muno Naikuru. Na Twist Gororo auga tuko in sana from where? Ageithio muno ni riri ungi. Ni DJ Manu. Ndagithika muno DJ Manu. DJ Manu 254 amekusalimia sana. Kahudho wa chapo na kenia kugeithia muno. Njeka Ris pia amekusalimia sana. Yani adore me live kore mwena wa Facebook. Ndagithio muno ni Joan Shikegwa. Ndagithika sana. Mudogo wetu Joseph Nyagakuma Korea Donak Savi, asante sana. MC Boroe Beneza Mwainina Shabiki Kumodhero, asante sana. Mudogo wetu Mustafa Wagarari Gadu Kaine Goko Guadha no Kigosho, asante. Na wakiro wa Amore Rakuma Korea mwana wa Kibo ajira gogeithie muno. Kore gwa team Kigosho gona mudogo wetu Mose wa JK, asante sana. Mudogo wetu Benson Gashuku the microphone, asante sana. Gedua waka guogo Mr. Deno operator Mose Elegant Kozis, asante sana. Smart B Smart, asante. Shiroka rogo na eneda kuona Phyllis Dombe. Mudogo wetu Rufia Wawa Jiro John Shege John Shamago na mudogo wetu Shege Jesse kuma kore mwana wa Silver Mist Garage ako mitamboni sana. Na wageithia no are amoko lino. Ndagithika muno. Njera kugeithia na ndemugeithirie Bishop Ipingure. Ndagithika muno warea. Ko mitamboni sana. Aho no mwageithia na mudogo wetu Joroge James. Misal Makobe. Keye Joroge Makobe. Ya twagithika muno. Admin. Mesalimika sana. Atugeithanirie muno. Mweno sio wa bypass JCM, asante sana. Mudogo wetu Dennis waka moyo kure mwena wa Nyeri mitambo ina muno. Liz Moreu the Tabangar, asante sana. Na mudogo wetu Alex wa Jamii arajira thikiria Kigosho, abarikiwe sana. Asante sana Alex. Na mudogo wetu mwalimu Kimiti wa Moreu ari kure mwena wa Kiria-ini ako mitamboni sana. Na Jega wa Kigosho afithie ya Kagemi. Na mudogo wetu Sam Ndongo kure Milimani Estate athikiriria Kameme, asante sana. Wageithio muno ni riri ni Masharia Dere, amesema amekusalimia sana akiwa Limuru. Ndagithika muno Masharia Dere. Kahudho wa chapo ni ndakuona nacio ngi othe, asante sana, mbarikiwe sana. Leo ndenda tuigue kiugo kia Ngai na nyiti ogeni ndungata ya Ngai Bishop Ipingure kuma kure Hope of Life Family Church Githurai 45. Karibu sana Bishop. Thengi muno Paulo. Na ni ndakena ni gukuona. Ndakena muno. Ndikwirigite ngurigite Friday. Niwe andu mugaga ati ni tuonanaga o muthenya. Atio ni toranago. Mudrajiria njira atiriri. Ndamya muna Paulo mugaithie. Ani mundu kujirete wajirete niri niyo. No geithie Bishop muno. Na reke kwira tutionanaga. Mihango ni miingi na ndira understand ni maundu ma wira. We wina gugu kwa Kameme na ni ndikuria Githurai 45. Ngihunjiria andu na mihango itiganite ya family na maundu maria mangi. Na njuge Paulo wiki ne koretwo njega tigo maundu maria maragitukorire imwe kwa imwe tukamaiguaga twi kuria mucii na ngi twi barabara na tugakira andu othe aria matigitwo ni endwa ao poreni sana, aria no matete mawira mao tukamera pole, Ngai no amwendete na kwina restoration, Ngai ni kumucokeria kindu na kingi, na tugacoka tukuga atiriri bururi witu wa Kenya ni ukugia na thayo na tukauga thakame ngindi guitika ritwini ria Jesu to ni toi ati ni kuri hinya wa Ngai uri ogiragiriria
mundu guitika thakame kana mundu gute muoyo wake. Amen. Koguo turera Ngai atiriri atuteithie muno agitire ciana citu cia tuhi cia tuiritu athuri na atumia thigari citu andu othe Ngai amagitire na tugakiuga ni tukwenda kugie na thayu na hoi Ngai mahoe muno makanitha-ini andu meko micii andu me fellowships andu mathi ngwataniro kana uhiki kana mathiko andu mathi kuria guothe mathie makahoera bũrũri wa Kenya nigetha kugie na wĩiguano na ngeithia muthikiriria wothe wa Kameme Kayũ ka Mũingĩ na ndimwere maritwa makwa njĩtagwo Bishop Pipi Ngure kuma kũrĩa kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church Githurai mwena wa 45 na Jesu ni mwathani thĩinĩ wa ngoro-inĩ yakwa. Na Paulo umuthi ndacokeria Ngai ngatho tondu turathi na mbere kuhaririria uhoro wa peacemakers, uhoro wa gutuga andu akuru, atumia na athuri na andu aria nao makiri na mawathe na the same day tugakorwo twina mahoya makohera bururi mweri 9 kana tariki 9 July gwakwa kwi Wednesday tugakorwo na mahoya manene muno nigetha tuhoere bururi witu wa Kenya. Kugo kuria guothe mundu ari ambirie kwihariria tariki 9 mweri wa July tugakorwo kuria Hope of Life Family Church Githurai muthenya wa Wednesday. Mundu ni aharirie oke tuhoe thutha ucio tugakorwo tugituga andu aria akuru aria mena mawathe na mitu na indo iria mwathani agatuhe mucere na irio ciothe iria Ngai agituhe no tukamatuga muthenya ucio. Koguo mune haririe na Ngai ni eguturathima. Na thiini wa maandiko ma Ngai Paulo nikura tuingire thiini wa Johana 8 muhari wa 12. Johana 8 muhari wa 12 na ninguthoma mariko marauga atiriri nake Jesu agicoka akeriria andu ringi akiuga nie utheri wa thi mundu anumirira ndarithiaga na nduma indi arigiaga na utheri wa muoyo. Mwathani aruturathime. Amen. Ni Jesu rauga atiriri ati nie utheri wa thi ati na mundu wothe anumirira ndarithiaga na nduma arithiaga na utheri. Na hu ni harangenirie muno Paulo ndiramenya ati hena maandiko mangi maugite ati na ithue ni ithue utheri wa thi. Jesu aritie maundu maya maita meri akauga we niwe utheri wa thi agacoka ningi akoiga ona ithue turi o utheri. Thiini wa Mathayo 5 muhari wa 14 irauga atiriri ni inyue utheri wa thi itura riria riakitwo kirima-ini iguru ritingihithika. Jesu akauga ringi na maundu maya nimo ndirona Jesu anaria maria tuhanaine nake tondu anauga niwe mugate wa muoyo no ndareuga ni ithue mugate. Anauga niwe mai me muoyo no ndare atwita mugate wa muoyo. No riu hane aratwira ati ithue ni ithue utheri wa thi na we mwene akeita utheri wa thi. Na twathoma thiini wa Efeso 5 muhari wa 8 ri irauga atiriri mbere-ini ri mwari thiini wa nduma no ndagikeno ri ni undu wa guteithio mu ni mwathani ri muri ciana cithiaga na utheri. Mbere-ini ni hindi iriku? Ni hindi ya mundu ari waganu-ini, hindi ya mundu atoine na Ngai, hindi ya waturaga kuu nduma-ini iyo ya wihia kundi kuo Bible iratwira hindi ya twaturaga kuu nduma-ini. Ani ngororaga thiini wa ibuku ria Isaia 60 muhari wa 2 kinya 14 irauga atiriri kana o muhari ucio wa 2 iugaga atiriri ati na thi ni humbitwo ni nduma nene thi ni humbitwo ni nduma nene. Koguo ni kuga tuturaga thiini wa thi nduma nene. Na ndirikanaga matuko maitu Paulo ithue turi anini gutiakoragwo na thitima. Gutiakoragwo na thitima gwakoragwo ringi na kanyitira ona gutiakorwo candles by the way kana ukaheo gicinga uthie ukiinainagia ukihuragia uthie kwa nyina wa njega uhoe cumbi kana uthi kwa nyina wa njega uhoe kibiriti. Riu ri mundu agithiaga akinainagia gicinga kiu no reke ngwire ndumere yakoragwo gwitu ndimenyaga kana niguo kwari na mathina maingi kana niki no ndumere yakoragwo kuria heni kwanja gicagi kia heni yari nduma inginyitika mundu ndangiona kinya haria arakinyanga. No ni twagithiaga na ndumoro iyo na ndiretikia ona andu aria mekuo kuria heni ni moi ona mundu akiuma kambi utuko tondu ndimenyaga ni roho riku wakoragwo kuo ati mundu no nginya angeumirire.
kumira kambe Paulo no nginya mundu angeumirire kambe aruta mawira make thaa 10 igikinya ukorwo ni umirite riu kambe mundu akiuma kambe kindu mathaa macio ma thaa 2 thaa 3 kwina nduma nene muno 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 riu ndume yo horo ucio ndiraurigithania no horo wa guku thi tondu mandiko maratwira ati ndume no ungithomanira ibuku ya Isaia 60 mwari wa keri ati ndume yo ri itumanite na ikanyita thi na riu muhindi kwina nduma ri mundu acaragia tawa nigetha ahote kuona mundu ahote kuona na riu kwi hindi ingi ninge twatwaraga iria rucini tene hindi yo twatwara iria rucini tene ri mundu ni abataraga toci ya guthia akionaga kuria arakinyanga ninge ndugagite iria uguo ni kuga thiini wa ndume yo kwi kindu kirendekana na kiria kirendekana ri ni tawa nigetha uhote guthie na riu thiini wa thino ri ugera kumenya ni kuri nduma ri ni hindi ungimenya uthiite mukukoyo wa ndu wira-ini ugatigwo wikarite thi na wi muthomu tao ugera kumenya ni kuri nduma ugera kumenya ni kuri nduma ni ubangite raini na murwaru waku mundu ungi agoka akaheana mbeca murwaru wake akaingira waku agatigwo ugera kumenya ati guku thi ni kuri nduma na Ngai atuiguire tha ungera kumenya ni kuri nduma ri ni ndiraigua atiriri thiku ici ati kinya kwina hunjia mathiaga kwago kuragurirwo nigetha umenye guku thi ni kuri nduma ati nigetha hunjie kungira kana hunjie gukira mundu ucio ungi kana endwo ni andu nigetha witikie thino kwina nduma na Ngai atuiguire tha thino kwina nduma tondu mundu ni ratiga muthuri wake agacoka agathie agetha athuri angi tatatu umenye thino kwina nduma ni gutumanu Ngai atuiguire tha amen ukona mutumia muhiku wina muthuri akagia nda agacoka akamiruta ati nigetha ahote guikarania na muthuri wake witikie guku thi makwina nduma na Ngai atuiguire tha riu mundu kwenda guthie thiini wa bururi-ini uyu ri ni mundu uria ukuoya tawa nigetha ahote guthie naguo na mariko ma Ngai matwira ati Jesu augire nie ni nie utheri wa thi na mundu uria uthiaga na utheri uyu ri kana uria uthiaga na nie ri ndangihingwo uguo ni kuoya utheri uyu witagwo Jesu ni kuoya tawa uyu nigetha uthie naguo na wi naguo na mandukuhingwo amen ndukuhingwo wana watonya wabici iyo watonya no theri uyu na mandungihingwo wathie no theri uyu kana thibitari kana wabici iriku wathie no theri uyu ndukuhingwo Ngai atuiguire tha nduri wathie wabici ya migunda ugakora urathie kuma rucini kinya thaa 9 no nirona andu maraingira makihingagirio we uri hau wikarite thi umenye thi no ni ri nduma ona ofici cia thirikari na ofici cia thirikari andu magoka makiingira magagutigana guti kindu utari indo ciothe wina cio ukona kinya kuri maragirwo ugatigwo ro hau nigetha witikie muthikiriria thi no ni kuri nduma Ngai arotuiguira tha amen ndikana uramenya Paulo no ukorwo na thimu yaku wamigurire mbeca nyingi muno kimugura kindu ta 100 kana 50 na the same phone ni kuri handu mundu wamigurire ciringi 10 kana 5 tondu thino ni kuri nduma niguo Paulo niguo kuri TV ukona TV yaku wamigurite ciringi 50 no the same o modero oro ucio no uhote kuona handu na ciringi 10,000 tondu thino ni mani kuri nduma na Ngai arotuiguira tha nigetha tuhote riu kunyita tawa tuhote guthie naguo riu ria twathoma hau hangi hari kuga atiriri thini wa Mathayo na nikwenda muthikiriria athi na mbere ku understand na kunyita kiugo giki kia Ngai ikuga atiriri thini wa Mathayo 5 mwari wa 14 you are the light of the world ati we niwe utheri wa thi a town built on a hill cannot be hidden ati tawa uyu ri wigitwo handu karima-ini itura riakitwa city riakitwo handu karima-ini handu utangihithika na ngacoka Ngai ngatho Paulo tondu mariko mangi maratwita ati we niwe utheri wa thi tawa wakitio handu kirima iguru handu utangihithika
Kĩrĩa rĩu kĩrangenia nĩ gĩkĩ, atĩ andũ arĩa othe mehokete Mwathani, na andũ arĩa othe metagĩrĩra Ngai, na andũ arĩa othe metigĩrĩte Ngai, mahana tawa wakĩtio handũ na ũgacoka ũkambatio handũ karĩma igũrũ. Rĩu ũhoro ũcio wa tawa mwakie ũgacoka ũkambatio handũ karĩma igũrũ, nĩguo ngwenda kwaria ũhoro waguo. Tawa ũcio nĩwe naniĩ arĩa metigĩtie Mwathani, arĩa maumbũraga Jesu nĩ Mwathani. Na mũndũ angĩenda gũtuĩka tawa ũyũ rĩ, gũtirĩ na maũndũ maingĩ, no kumbũra na kanua gaku atĩ Jesu nĩ Mwathani, nawe ũtuĩke tawa. Rĩu watuĩka tawa, Bible iratwĩra atĩrĩ, tawa ũyũ nĩ mwakie. Ngai arogocwo. Tondũ tawa ũyũ ti mũhorie, nĩ mwakie. Niĩ ndĩ tawa nĩkĩo ndĩgũgwaka meme, tondũ tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa, tawa ũrĩa wĩ mũtũrĩinĩ wakwa nĩ mwakie. Nĩgetha hote gũtoria ndume ĩrĩa ĩgũkũ thĩ, ndume ĩyo ĩ mũtũrĩinĩ waku, ndume ĩyo ĩ kwanyu kanitha-inĩ, ndume ĩyo ĩ bamĩrĩ-inĩ, nĩgetha ũhote kũmĩtoria, we Mwathani aragwĩta tawa. Nĩ ngwenda wambĩrĩrie mũthikĩria wa Kameme Gauka Mũingĩ kwambia kuga niĩ ndĩ tawa wakĩtio, na twagwakio wakĩtio ũgacoka ũkoywo ũkambatio kĩrĩma igũrũ. Hallelujah. Amen. On the top, harĩa igũrũ nĩho wambatĩtio. Kĩrĩa kĩrangania nĩ atĩ niĩ ndirĩ tawa wakĩtio ũgacoka kaigwo thĩ. Ndĩ tawa wakĩtio ũgacoka ũkambatio igũrũ. Nĩ ũngĩakia tawa, twakagia tawa gwitũ gĩcagi tũgacoka tũkawĩingĩria nyũmba. Ũgakia kando ũgacoka mĩingĩria nyũmba. No rĩu ithuĩ ũrĩa Bible iratwĩta atĩ ithuĩ twĩ tawa wakĩtio ũgacoka ũkambatio o harĩa igũrũ kĩrĩma igũrũ. Tumurikire thĩ yothe. Tumurikire thĩ yothe. Ngai arogocwo. Tondũ nĩ harĩ mũthuri ũtukũ wa ũmũthĩ, Mwathani arenda gwakia atuĩke tawa, awambatie harĩa igũrũ kĩrĩma igũrũ. Rĩrĩa mũndũ ambatio hau rĩ, nĩguo mũndũ onekaga nĩ mũndũ wothe. Na mũndũ angĩambatio hau igũrũ rĩ, hau nĩho andũ maugaga atĩrĩrĩ, kweri Ngai nĩaririkanire Paulo. Mũndũ ambatio hau igũrũ rĩ, andũ nĩguo maugaga atĩrĩrĩ, na kweri Bishop Pipingure Ngai nĩamũririkanire. Ngai akauga atĩrĩrĩ, nyina wa Mwangi rĩ, Ngai nĩamũririkanire, tondũ nĩatuĩkire tawa na nĩanyitirwo akĩambatio handũ kĩrĩma igũrũ. Na wambatio handũ kĩrĩma igũrũ, hau nĩho mũndũ agĩaga na favor, ũkagĩa na kwendeka. Mũndũ wothe akenda gwĩtanagio nawe tondũ nĩ wambatirio kĩrĩma igũrũ. Na he ũndũ ũmwe niĩ nderaga Mwathani Paulo atĩ Mwathani andeithie anyambatie kĩrĩma igũrũ handũ mũndũ wothe angĩhota kũnyona. Hallelujah. Amen. Ngai ekwambatia kinya mawĩra maitũ handũ mangĩoneka. Amen. Mawĩra maitũ matigũikara na gũkũ thĩ rĩngĩ. Aca, ona huduma citũ itigũikara na gũkũ thĩ rĩngĩ. Mwathani egũcioya aciambatie na igũrũ. Reke ngwererie Paulo ũtukũ wa ũmũthĩ, we nĩ ũtuĩkĩte tawa rĩrĩa warĩ kwanyu rĩ, na rĩrĩa watũraga kũrĩa Thubukia rĩ, na rĩrĩa watũraga na kũrĩa Naikuru rĩ, na kũu Kĩanda rĩ, gũtirĩ mũndũ wakũmenyete. No Mwathani agĩkorwo na ritho rĩa tha, agĩkũnyita, agĩkwambatia handũ kĩrĩma igũrũ. Na gũkũ gwa Kameme rĩ, no ta handũ kĩrĩma igũrũ. Handũ mũndũ wothe araigua Paulo, handũ mũndũ wothe arona Paulo, Ngai aretĩkĩra ũtukũ wa ũmũthĩ kuoya mũndũ amwambatie handũ kĩrĩma igũrũ, handũ ngĩoneka nĩ mũndũ wothe. Tondũ rĩrĩa ũkarathimwo, gũtirĩ mũndũ ũtakamenya atĩ Ngai nĩakũiguĩrĩire tha. Rĩrĩa Ngai agakũhonia we wĩ gĩtanda-inĩ, mũndũ wothe nĩakamenya atĩ rĩu we wĩ tawa woywo wambatio kĩrĩma igũrũ. Andũ mathomage nawe makugaga atĩrĩrĩ, agĩkorwo ithe wa Njoki nĩarahonire cancer, ona ni no ngũhona. Hallelujah. Agĩkorwo nyina wa Mwangi nĩarahonire magũrũ macio make maimbu, ona niĩ nĩ ngũhona. Agĩkorwo ithe wa Mwangi nĩararĩ na thĩna wa gĩthũri, ndarahotaga kũhihia, kwanja kwĩna heho akahingana, no rĩu Ngai nĩamũririkanĩte. Oguo Ngai aramũhonirie, aramwambatia karĩma igũrũ nĩgetha atuĩke ũira kũrĩ andũ othe. Nĩndĩretĩkia ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ kwĩ mũndũ ũtarahotaga gũthiĩ, kwĩ mũndũ mwana wake atarahotaga kwaria, no nĩ tondũ wa hinya wa rĩĩtwa rĩa Mwathani, mwana ũcio Ngai ekũmũhonia atuĩke tawa. Tawa ũronwo nĩ andũ othe. Ngĩthiĩ kũrĩkĩria Paulo, ngũhoera mũthikĩria wa Kameme maũndũ matatũ, na nĩmo maya ngwaria. Mwathani agũtua tawa rĩ, agũteithie ndũkanahithwo. Tondũ andũ mangĩona tawa nĩ wakana no maũhithe. Ngai akũhithe. Hallelujah. Nĩgetha ndũkanahithwo nĩ andũ. Tondũ no ũhithwo na tawa no wakĩrĩrwo wall kana wakĩrwo thingo ndũkae kuoneka.
mwathani agoteithio ni kuri ngoma cia thina ngoma cia irumi ciokaga kuhitha tawa wa mundu Ngai no tuiguira tha Amen. ngoma ingi cia mirimo ciumiraga riria Ngai ere okurathima riria Ngai agotua tawa akwambatia karima iguru ngoma cia mirimo igoka ikahurunja kiria giothe Ngai arakunengerete ni ndakararia ndaimono icio ritwini ria Jesu. Amen. Number 2, ndukanae gukunikwo tondu tawa wambatio hare iguru ungioerwo irebe ukunikwo tawa ucio ni watuika useless. No nayo niyo yari mission ya mundu gwitwo Herode Paulo. Herode igwe ni gwaciarwo muthamaki ungi na ni riboti yaheirwo akirwa atiriri na kada icio ri ciari ogia njata mathire gwake makimwira atiriri guku ri ni guciaritwo muthamaki akigwa te kuguruka agicira kugaruranirio aragaruranirio wathani na ni kana na weciragia ati niwe ugutura giti-ini na niwe uguturere muthamaki tondu reke ngure Paulo Ngai nowe utacenjagio no maundu ma mwangi mothe no macenjagio niguo nie kwihiriri ndi kuranemo ni kuhunjia na njeherea na kimuke na mathina mbena wira no Ngai ndangicenjia Ngai niwe utacenjagia Herode muthamaki ungi noke no Ngai ndangicenjia Herode akiigua te kuguruka agicoka akirora athuri acio ria mokite tondu mathia gukiona muthamaki nawe ndamenya ku muthamaki ungi muciare arora bagi-ini akiona thahabu akiona mane na akiona ufumba uria athuri acio makuite magithi kuona kana magithi kuinamirira muthamaki uyu akimera atiriri inyue thiei na mwana hari agaciarirwo ri muke mumenyithie ona nie no thie kuo ndikenyihirie na ndigaturirie ndu oronanie no reke ngwire mundu uyu arakarite kurakara na kirikana kuga atiriri ati andu acio hindira mathire makithie makitwarira kana karia ngurudi makitwarira kana karia mane ufumba na indo iringi ciothe njega makuite iheo njega muno no utukuri makiarerio ni Ngai mari toro makiro matigacokere njira ya kwa Herode riu Herode akirakara muno ni ndeto iyo tondu ararakara atiriri mwana ni muciare ati muthamaki Number 2 athuri aria ningi matinacokera njira ino ku ene marakara maita meri ni guciarwo muthamaki na aria ndomire ri matira mahengiza matirande ata muthamaki nigetha thie ndikainamirire nigetha thie ndikaheo ni heo ciakwa nimekwagirire gucokia riboti akirakara muno agitukoyana muno akiuga atiriri ciana iria riu guku njiare cina miaka iri gucoka na thi ciothe ciuragwo Ngai ro tuiguira tha amen uyu niguo roho ria ndireta wa gukunika roho wa Herode ni wa gukunika tawa ndukae gwakana no reke ngwire Paulo Ngai nake ni Ngai akiareria mundu gwitwo Mariamu na Joseph akimera urai thie Egypt tondu muthamaki gwitwo Herode ni acirite kuraga mwana wanyu reke ngwire kana karia gagikura kireka kuga atiri gakinenehaga gakiuhigaga gakiendagwo ni Ngai na gakiendagwo ni andu mwathani rokumio muno uguo ni kuga tawa uyu ri Ngai akegiria uhorio ni roho wa Herode ndi ni mawira maigana mahoretio ndi ni andu igana mahoreirio otungata wao ndi ni family cigana cihoreirio tawa wao utukwo mwiro gakomera atiriri ati kwina Ngai matuine ugutuma tawa uyu wakana ringi na wambatio kirima-ini tondu Ngai ni Ngai warita ringi ria keri atwirire riria mwaturaga nduma-ini hallelujah kwi hindi mwaturaga nduma-ini no riu ri muri ciana ciotheri na muthiaga na utheri utukwa umuthi ndira kuhoya na mundu wothe uraigua atiriri tawa wake ni ukunikitwo undu ucio ungi ni tawa wake ndukanahorio na ni mauma maundu matatu na ni ngwenda kumacokera tawa waku ndukanahorio ndukanakunikwo na ndukanaiywo Ngai witu ro tuiguira tha amen tawa waku ndukanahithwo tawa ucio mwambararie muno ndakwariria utukwa umuthi tawa ucio warire family yanyu tawa ucio twike kimuri gia kanitha kwanyu tawa ucio ni utwike kimuri kia family yanyu kwina andu Ngai akwambararia matwike utheri wa family ciao utheri
kana we waciarwo wi first born kana waciarwo wi wa kaigana Ngai no agũcomore wi wa gatandatu agũtua theri wa family iyo. Amen. Na njira ya kuhoya Ngai, njira ya kuruta magongona maku, njira ya gutungatira Ngai na kumwihoka, Ngai no agũtue tawa wa family yanyu. Amen. Ngai no agũtue tawa wa wĩra-inĩ kwanyu. Ngai no agũtue tawa wa kanitha-inĩ kwanyu. Ngai no agũtue tawa wa bũrũri. O ta ũrĩa Ngai nake eharĩirie gũtua bũrũri wa Kenya tawa wa Afrika yothe. Na Ngai acoke atue Afrika yothe tawa wa thĩ yothe. Ũtukũ ũmũthĩ nĩ ũtukũ wa kũratha atĩ Ngai arotũma tawa waku ndũkanahore, tawa waku ndũkanaiywo, tawa waku ndũkanahithwo rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Arĩa mangĩũka kurehe gwaka rũthingo tawa waku ndũkae kuoneka rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, rũthingo rũu tũkũrũgũithia na ũndũ wa hinya wa Ngai in the name of Jesus. Na ngwenda tũhoe twĩtĩkie Mwathani atĩ matawa maitũ nĩ mekwambata, na we mũtumia nĩwe ndĩreta tawa nĩ ũkwambatio nĩ Ngai wambatĩre mũno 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 maũndũ-inĩ ma kĩroho, maũndũ-inĩ ma biacara, maũndũ-inĩ ma leadership. Ngai akwambatie muno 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 handu karima iguru, handu ugutuhota gutungatira andu othe, handu andu othe marikuonaga makauga na titheru nyina wa Mwangi Ngai ni amwambararirie, nyina wa Kamau Ngai ni amuririkanire. Na njira nene muno ya mundu gutuika tawa ni kwamukira riu utheri, wamukira utheri, utheri niguo Jesu, utheri niguo Jesu, wamukira ni ukuhota gutherera thi yothe ritwa-ini ria Jesu Kristo. Amen. Nĩndagũcokeria ngatho ithe witũ mwega nĩ ũndũ wa gũtũtara na gũtwarĩria ũtukũ wa ũmũthĩ. Ĩti-itherũ twanakorwo na mawĩra makahorio nĩ andũ, twanakorwo na mawĩra makaiywo nĩ andũ, twanakorwo na mawĩra magakunĩkwo, ona mangĩ makahithwo. Ndagũthaitha ithe witũ mwega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ, ĩtĩkĩra mawĩra maya maitũ makane rita rĩngĩ. We wakirie tawa ũyũ Mwathani ndawaria utukũ wa ũmũthĩ, wakie rĩngĩ na ũndũ wa kiugo gĩaku, wakie rĩngĩ kũhĩtũkĩra mahoya maya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Nĩ ndahoera mũthuri wĩ thibitarĩ, ndahoera mũndũ mũrwaru nĩ araigua atĩrĩrĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩku mũno, ona arĩ tawa nĩ mũhinyĩrĩrĩku, no ũtukũ wa ũmũthĩ ndaria atĩrĩ tawa ũyũ wakane rita rĩngĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ũtungata ũrĩa waheire mũndũ ndũkanae kũũra, biacara ĩrĩa wamũheire ndĩgathire. Mwathani mũteithie nigetha acoke wĩra-inĩ gwake ũtukũ wa ũmũthĩ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ngai wakwa watwĩra thĩ ĩno ĩiyũrĩte nduma, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno tũtaramenya ũrĩa marathiĩ na mbere, no nĩ tondũ we wĩ tawa, wĩ gwaku matu-inĩ nĩ wonaga na ndũrĩ ũndũ ũngĩhithĩka. Mwathani tuĩka tawa kũrĩa tuonete nduma. Nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ tũtarataũkwo me mĩciĩ-inĩ gwitũ, marĩ makanitha-inĩ, marĩ bũrũri-inĩ, marĩ kũrĩa turutaga wĩra, me makambuni-inĩ. Ngai wakwa ũkana tawa ũcio, tũrekwenda kuona ũma, tũkwenda kuona kĩhoto ona thĩinĩ wa magoti-inĩ. Nĩ kũrĩ mũndũ thaa ici wĩna cira, no nĩ atindĩkĩtwo nĩ maũndũ, agatindĩkwo nĩ nduma ĩno na nĩ arigĩtwo nĩ njĩra, akaga biacara gũthiĩ igoti-inĩ, gũkakorwo kwĩna nduma nene, no nĩ tondũ wĩ muoyo ndakũhoya ĩtĩkĩra ũka na ũheane ũtheri maũndũ-inĩ marĩa mũndũ aragerera rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa gũtwenda ona gũtũiguĩra tha. Nĩ wega nĩ kũnjĩtĩkĩria njarie kiugo gĩkĩ ũtukũ wa ũmũthĩ, tondũ ndĩramenya kwĩna andũ mamũkĩra thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao ũtheri, na nĩgetha ũtherere andũ othe rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ndakĩhoera mũndũ wothe ũrabatara wĩra, mũhe wĩra. Ngai wa matu-inĩ na arĩa othe mena mawĩra nĩ marabatara breakthrough mawĩra-inĩ kwao, ndametĩria hinya mwerũ rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Ndagũcokeria ngatho, ndagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ mwega rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ. Amen and amen. Amen. Thengi mũno Paulo, na mũthikĩrĩria wa Kameme nĩ njũĩ nĩ arathimwo nĩ ciugo icio, na no nyende mũndũ ũrĩa warathimwo ndĩmũhe namba yakwa ya thimũ ĩkorwo nĩ ekwenda mahoya na kana henda kĩũria angĩenda kũnjũria thĩinĩ wa Facebook kana arĩ redio-inĩ, na Ngai nĩ gũtũrathima na atuĩke maũndũ mega. Na ndĩmwĩre marĩtwa makwa, njĩtagwo Bishop Pippin Ngure kuma kanitha-inĩ wa Hope of Life Family Church Githurai mwena wa 45. Oya thimũ yaku rĩu nĩgetha wandĩke namba ĩno, nĩgetha ũnyandĩkĩre message kana ũhũrĩre thimũ ndĩmwa studio twaranĩrie na tũhoe hamwe nawe. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 116644, 0721 116644. Na hamwe no Paulo, yes,
no nyende gwitira mundu wothe ibada ya muthenya wa Sunday. Sunday twina ibada njega muno na turoka kwaria uhoro wa kwigwatira kiria gigitu. Sunday no ni Sunday ya magenia muno, ni ndiramenya tondu nio turatiriha mweri wa June. Koguo ni wega ugekuria kanitha-ini wa Hope of Life Family Church Githurai 45. Ibada itu the main service ikambĩrĩria kuma thaa 4 kinya thaa 7. No ũngĩũka tene kwĩna ibada ingĩ twĩna cio igĩrĩ, no the main service ĩkuma thaa 4 kinya thaa 7 ũngĩũka Ngai nĩ wakũrathime. Na hamwe no guo Paulo mũndũ angĩenda kũnyona ngoragwo kũ kanitha-inĩ mũthenya wa Wednesday kuma rũcinĩ thaa 3 kinya hwaĩ-inĩ thaa 10 tukaranĩria nawe tukahoya ngagũtara na ndiramenya andũ arĩa makoretwo magĩũka no mena wĩira atĩ Ngai nĩ amarathimĩte na gacenjia mĩtũrĩre yao. Na kana witũ ndũkoragwo wĩ kũnene wĩ Githurai 45 kuma Githurai roundabout kinya harĩa kĩanda harĩa reri-inĩ barere Thika Progressive nĩ hakoragwo ndaraca ya Kwareri kana footbridge ya Kwareri. O footbridge ĩkoragwo mwena ũrĩa ũngĩ cinyitanĩte na gate ya kanitha, na nĩ ũkuona kanitha mũnene wĩna mabati matune. Kanitha ũcio nĩguo wĩtagwo Hope of Life Family Church. Ũngĩũka Wednesday no ũngore na Ngai nĩ gũtũrathima. Na ngĩthi kũrĩkĩrĩria Paulo nĩ tũrĩ gĩkundi gĩtagwo Peacemakers Intercessors. Na gĩkundi gĩkĩ rĩ tũrutaga mawĩra merĩ. Wĩra wa mbere nĩ mahoya ma bũrũri wa Kenya. Wĩra ũcio ũngĩ tũthiaga kuona athuri na atumia arĩa akũrũ na andũ arĩa mena mawathe, na tũthiaga kũmatwarĩra irio, tũgathiĩ kũmatwarĩra irio cia mĩhĩrĩga yothe, mũcere, maguta ma kũruga, tũkamatwarĩra mĩtu, maũndũ macio mothe nĩmo twĩkaga, na nguo kinya iratũ. Na angĩkorwo wĩ hau no wende gũkorwo wĩ ũmwe wa gĩkundi kĩu kĩa Peacemakers, no kũnyandĩkĩra message thĩinĩ wa WhatsApp nĩgetha nguongerere thĩinĩ wa group iria tũkoragwo twĩna cio cia WhatsApp. Wĩ kũnene, wĩ gũkuhĩ, wĩ rũraya, wĩ gũkũ bũrũri-inĩ Mombatha, Naikuru, Murang'a kana kũrĩa kũngĩ guothe ũrĩ, andũ arĩa me Meru, Ngai amũrathime mũno makĩria. Ũngĩnyandĩkĩra message yandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku na kiugo peace nĩ ngũkũ add na Ngai nĩ gũkũrathima. Na angĩkorwo wĩ hakuhĩ na Githurai no ũtũrehere indo ciaku kũrĩa Githurai 45 iria ũrĩtũheaga mweri na Ngai nĩ arĩkũrathimaga makĩria. Na tarĩki 9 July, mweri 9 mweri wa 7 tugakorwo kũrĩa Githurai 45 tũkĩheana irio, tũkĩheana nguo, tũkĩheana iratũ, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agatũrathima. Na tarĩki icio 9 rĩ tukamba tũkorwo twĩna mahoya ma bũrũri hamwe na andũ acio akũrũ, a cũcũ na guka. Angĩkorwo wĩ cũcũ na wĩ guka, tarĩki 9 mweri wa 7 tũgacemania ithuothe Githurai 45 kuma thaa 4 kinya hwaĩ-inĩ. Tũgakorwo twĩna lunch, koguo tigakorwo kwĩna thĩna. Tũkorwo twĩna breakfast, lunch na tũhoe, na mũndũ akĩinũka ainũke na mũtu kana mũcere kana maguta ma kũruga. Na nĩ Ngai nĩ agatũrathima. Koguo angĩkorwo wĩ hau na no wende kũingĩra thĩinĩ wa group-inĩ ĩyo itũ, no wende gũtũ support na mĩtu 2 kana mĩtu 3, no wende gũtũhe nguo iria ũkorwo wĩ nacio handũ wĩigĩire cia gwaku nyũmba, namba ĩyo nĩyo ngũkũhe 0721 116644. Namba ya gũsupport wĩra ũcio mwega wa gũtuga andũ arĩa mena mabataro nĩ 0721 116644. Na Ngai atũrathime mũno Paulo. Amen. Na we Ngai akũrathime. Amen. Nĩ ũtungata mwega. Amen. Na ndĩrona ndiramenya nĩkĩ ndĩrakuona wĩna gathura kangĩ. Nĩ riri wa Ngai. Nĩ riri wa Ngai. Nĩ riri wa Mwathani. Nĩ riri wa Ngai. Ngai akũrathime mũno Paulo. Amen. Na gũtũrie. Amen. Na nĩngwendete mũno nĩ ũtungata waku. Amen. Na Ngai akũrathime. Ona Ngai akũrathime mũno. Amen. Na Ngai arathime andũ akũrĩa Hope of Life Family Church Githurai 45 ũkũrekagĩrĩria o mũthenya wa Friday ũkĩo tũtungate mĩaka ĩyo yothe na ndũrĩ wanoga. Ngai arokũrathime mũno na marathime. Amen. Na acoka kuo ũmageithie mũno. Amen. God bless you. Amen. Wakameme kayo ka mũingĩ rĩu cihandĩte wĩga thaa 6 na ndagĩka 22. Kameme kayo ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ.
irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Ũyũ nĩ mpendwa Ben Gĩthaĩ na nĩ nyendete kameme kayũ ka mũingĩ mũno mũno. O mũthenya wa Friday thaa 4 ũtukũ Faulu producer nake atũrehagĩra kĩgoco tukagoca Ngai tukaigua ta tũrĩ o keca-inĩ. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnacio. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Kameme kayũ ka mũingĩ kendera ceceni wendete. Subscribe, like. Ndio hiyo YouTube channel ya Kameme kayũ ka mũingĩ ni Kameme Official. Kameme kayũ ka mũingĩ. Asante sana mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ na ngatho cia mwanya kũrĩ nyumũ natũthikĩrĩrio na nyumũ natwandĩkĩra kũrĩa mwena wa Facebook. Asante sana ta mũndũ gwĩtwo DJ Manu nĩ ndakuona, mũndũ gwĩtwo Mary Kang'ethe, Rosie Roses asante sana, na igana mwarathi mwone kiugo, mũndũ gwĩtwo Joseph Wambugu asante, Paris Mwangi nĩ ndakuona kuma kũrĩa mwena wa Ngong'u ũraiga twĩ hamwe sana, mũndũ gwĩtwo Gĩtau Anderson asante sana, mũndũ gwĩtwo Gathoni wa Mwangi na nĩ ndakuona Oiga lovely word asante. Mudogo ito mamake Shariene Valeria mitaboine sana. Mso mamake Gracious asante sana na mudogo ito Jeff Shege hamwe mudogo ito Kairetu ka Mogane. Ndera tunyitio geni udugata yanga mudogo ito Mark D. Be tunegererie rwimbo. Tuko sawa. This is DJ Mac D. Na nawetia request yako kure kwa 20014. Kamwingi. Mac D. This is Kamwingi Kameme FM. Kwa mute wako mudi wa yurama.